Aikari a matura ma wodi ya Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga riu marakaira honge cia ugitiri gutabania birigiceni kumana na kwaguka kwa ugitiri matura-ini kuria ekinae makoretwo makiagagia andu mathaa-ini ma utuku. Ona kuinuka riu ni turiinuka tene, ona matuka ni marabingo tene ni undu andu ni maramaka. Ta riu ona mundu kunjira thie na kuu ithaka-ini thaa ici ni ndiretigera, na kuna borithi ithiururukaga guku na nduthi, kuna borithi ithiururukaga guku maguru, niguo ndirarigo kurathia atia tondu Kirinyaga na mbunduki hau ni ndiragia nganja muno. Ekinae amathukite ati maraia na njira ya micinga na kuraga nginya andu, undu uria uraiga aikari a Naihoru kuona ati ekinae matire maraikio ngono. Koguo tukoria ugitiri na njira nene tondu micinga twikite teibanga. Angikorwo mundu ena micinga iri na aroraga mundu akiia mboga ri ni kindu ina ugitiri ingi, angikorwo andu acio mathire makioya mboga na ni mundu moraga. Riu tukoria thirikari andu acio ikinyuki ikinya ria naivenya, andu acio matuike makunyito ketha ni tubote kugia. Muthia-ini wa kiumia mundurume umwe ni ahurirwo rithathi riria athiete guteithiriria muhuri biacara umwe mwena wa Muthaiga, undu uria urakaritie aikari a tauni ino ya Kirogo na matura maria marigiceirie. Ni twamakire muno tondu ta thaa icio ndagika ta ino twari nake haha uguo tugicoka gukinyiria thaa ingi thaa inya-ini hau turaigua mundu ni mukuo tukimaka muno. Riu tungienda borithi ici tuteithiririe at least kurana na mikoro ino wena micinga tondu riu ona riria kuite customer ino ta riu kari miuma gwite kambu gicoka agicemania na ugwati ucio. Koguo no tuhoe borithi cigiteithie gututeithiriria aria mena micinga magerie kuninwo tondu ni ugwati munene muno. Aikari amaugite ati mathiete hathara nene kuria moritie honge cia ugitiri gutacukia makinya ma kuhitana na ekinae aya. Wa mbere ni kuiyito taxi igire, ngari igire cia taxi guku Kirogo na after kuiyo taxi igire kuracokire kurorago mundu umwe mutumia thiete gutunyo mbeca arathi kugitirwo ni mwanake ebo, nake mwanake ucio araboro rithathi. Koguo ni undu wa kuonekana ati Kirogo kunei, na ni no nyambe njuge atiriri undu umwe ni ati andu aya ringi ni manyitago no makinya igoti-ini makarekererio mundu. Ni undu uria urakaritie atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria MCA wa wodi ya Kirogo Eric Muchina akomithitie ciiko ici, akiuria honge cia ugitiri gutacukia makinya ma naihenya na niguo guteithiriria aikari a matura maya. Ni tukwenda gukumithia giko kiu na njira nene tondu ni giko kimakitie aikari maguku Kirogo no ni ngwenda kwira rubonge rwa borithi kubitukira OCS OCPD ni mekwenda mathuthurie na mamenye tumikora tuu kana mikoreo iruma naku tondu guti mundu gukwate mumaku ti atumia mathoko ti anake aya mambodaboda ti andu aria maburaga biacara guku mundu wothe ni mumaku tondu undu uyu ni uraturigithia na uratubekeriga kwanja marumagirira mundu umwe muburi wa biacara wa M-Pesa aumite guku tauni. Oho Muchina ni athingatite thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gwitikagira kurihaga thogora wa thitima na matawa ma kumurika utuku, na niguo andu matigakoragwo iri gitumiro kia ekinae aya kuria oritie birigiceni ikorwo igitabanio niguo kunina thina uyu. Andu aria angi mangikorwo mabirite ni county government bau ni nguga tondu kwaga kuriba Kenya Power on time ni mwogakora nginya ona Kenya Power ni yaboria mathitima nigetha riu kugie nduma nigetha ati mabote kuriba no meka uguo ni Wanjiku maraberithia ni nguga Wanjiku ndakaribithia beti uthiete agwa street ni matawa maria maborire ukiaria na thimu ukiigwa thimu ni yakutho akorwo ni nginya kugurirwo bwa-ini tutirendia tondu andu mena bia ni undu andu marakorwo mainukite tene tondu wa giko kiria kirekikire na ba muthenya ungi kia mundu wa bonda bonda. Aikari amaugite ati kuona ati ciiko cia uhaguku wa ugitiri na ithiete na mbere na gutamba matura-ini he bata honge cia ugitiri cioe makinya ma narua. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku.